Thengio na ndirakwamukira wega imwe kwa imwe na ni moto uguo wauga twi guku tauni-ini ya Kangema na ino ni ohoro iria nene muno gicigo-ini giki kia ũmbunge gia Kangema na ũngĩrora thutha wakwa ni ukuona akũrũ meyumĩrĩtie na njĩra nene kũrĩa mokĩte kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kwĩ mũmbunge wa gũkũ niwe mũtũri Kigano na ndĩrenda tũnyitanĩre nake nĩgetha atwĩre nĩkĩ kĩratũmire ecirie ahe akũrũ aya nathi gũkũ mwaka mwerũ. Mheshimiwa, thengio muno twi imwe kwa inoro twĩre nĩ andũ aigana megũkorwo makĩheo irio kana ũgũkorwo ũkĩmahe irio mwaka ũyũ? Nĩ ngũgeithia andũ othe ainoro o harĩa mũndũ arĩ hĩndĩ ĩno ya thigũkũ na ndĩmawishi Merry Christmas na mwaka mwerũ mwega. Kĩrĩa kĩratũmire ndĩcirie ũhoro ũyũ nĩ tondũ gwathĩkĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩrĩte tũkagayanaga kĩrĩa mũndũ enakĩo. Indo ici ndĩ nacio nĩ ciakwa na bamĩrĩ yakwa, tũkoya ndururu citũ na mbeca citũ kĩgĩna tũgathiĩ tukagũra indo icio. Indo ici ciothe ndĩrateithia bamĩrĩ 700 thĩinĩ wa Kangema constituency. Andũ arĩa mũrona haha nĩ constituency nĩ sub-location ithatũ iria ciĩ hakuhĩ taũni. Ici ingĩ ciothe irio gũthiĩ ngĩheanaga guothe Kangema matũra marĩa sub-location ciothe cia Kangema. Gũtirĩ sub-location ĩtakũheo andũ arĩa matarĩtwo. Tũgũthiĩ tũkĩheanaga akorwo nĩ 20 andũ arĩa akũrũ ta mũrona haha, aya rĩngĩ no akorwo atarĩ mũkũrũ ta ũrĩa wĩ harĩa ndiũ harĩa athire. Aya nĩ akũrũ na mũndũ ũtarehota, ũguo nĩ tũthiĩte tũkabeti. Andũ acio othe nĩ magũteithĩka na tũirio tũtũ. Nĩ kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ tondũ irio ici itikũigana mũndũ kahinda kanene, no kĩonereria atĩ ndĩ mũjumbe wao, nĩ ndĩma appreciate-aga tondũ nĩo maheaga kura na nĩo mahotithĩtie kũnjĩtĩkĩria ndĩmatongorie. Iritana rĩaku kũrĩ andũ angĩ a wendi mwega harĩ gũteithĩrĩria mũndũ ũtarĩ na ũhoti mambũra-inĩ maya nĩ rĩrĩkũ? No nyende nĩ ngoretwo ngĩmera andũ kwanza gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa Kangema nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ kĩrĩa andũ mehotete na mabiacara, no nĩ kĩonereria atĩ onao moke on board. Ta rĩu twĩna mũrimũ wa COVID, nĩ wega mokĩte na rĩngĩ kwĩ matũra marathiĩ makĩhotagwo nĩ wagi wa irio, tũnyitanĩre nao. Nĩ ndĩrathiĩ ndingĩmablame kahinda gaka tondũ nĩ gũkinyĩrwo matakinyĩrĩtwo nĩ hĩndĩ yao ya kũrehe irio, no nĩ ndĩmerĩte nĩ thiĩte ngĩraga andũ arĩa atongoria a Kangema arĩa twĩ nao tũtikambe gwĩka ũteti kahinda gaka, twambe tweterere ũteti ũgoka ũrĩa twĩrĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2022 kahinda gaka gũteithia matũra. Na itana kũrekereria hihi nĩ kwĩna akũrũ aingĩ makoretwo makiuga matikinyagĩrwo nĩ mbeca cia akũrũ, rĩtana rĩaku gwĩ thirikari no wende kĩgĩna kĩu kĩongongererwo? Thirikari nĩ ngũkena mũno o ũrĩa njugire kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Mbeca icio iraheanwo nĩ njega, no ningĩ nacio igerie mũno igataimwo wega. Ĩkũheanwo itigatĩragio kaba maũndũ marĩa mangĩ matĩre, no mũkũrũ ta ũyũ kana ta ũyũ hau nĩho ehokete kĩng'otore gĩake. Koguo ona ingĩongererwo hihi tuongererwo ta 1,000 yongererwo kahinda gaka kana 2,000 tondũ indo nĩ igĩte goro. Rĩu ona ũngĩhe 2,000 3 rĩngĩ he mũtumia ta ũyũ nĩ kuga nĩ 100 mũthenya. Rĩu mũciĩ wake rĩngĩ arahũthĩra 500 kana 1,000. Koguo na ingĩongererwo no tũkene mũno. Twarie na amwe arĩa wakorwo ũkĩhe irio, kwambia na marĩtwa maku no twĩre waigua atĩa? Njĩtagwo Mũrimũ Rothu na niĩ nĩ gũkena ngenete mũtongoria witũ tondũ rĩu nĩ atũiguĩrĩire tha nĩ agatũhe rĩu ũteithio. Njuge hau aragweta handũ ha mbeca cia andũ akũrũ tondũ nĩ heagwo, ngauga nĩ wega mũno thirikari ĩthiĩ na mbere gwĩka ũguo. Njĩtĩkĩria rĩu twarie na maitũ, hihi wambĩrĩrie na marĩtwa maku twĩre ũraigua atĩa kana nĩ waheo kĩndũ na wambie na rĩtwa rĩaku ũrorete harĩa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Helen Njoki na ndĩ mũhonoku. Nĩ njendete Mwathani nĩ kũhonokia na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kũheo nĩ mũhacimia witũ kĩndũ gĩa gwĩteithia. Mũrũ wa ithe witũ twarerirwo nake na rĩu nĩ eka wega nĩ tondũ wa gũkorerwo akĩhe kĩndũ tũreretwo nake itũra rĩakwa rĩtagwo Helen Njoki Njore. Thengio mũno na ũguo nĩguo maũndũ maikaire. Nĩ tũgũkorwo tũkĩkũmenyithia na kũrĩa mũhecimiwa egũthiĩ na mbere na kũheana matũra matiganĩte nĩ ũndũ wa mohoro maitũ ma hwainĩ. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ Kangema kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia, ngũcokerie mwaro.